Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa St Gabriel Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩonekanĩte gũtetera President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio akiuga atĩ mũndũ aremwo nĩ wĩra ndakegwatĩrĩra mũtongoria waumire wabici. Andũ tũtegwĩtigĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aritaire kana tiguo andũ aitũ nĩ aritaire rĩu ũhoro wa maũndũ ma ũteti na mawĩra ũrĩa magwo nĩ kũrutwo ciũrio ciũria arĩa me itĩ-inĩ ti arĩa mehereire itĩ wĩna rũhiũ mũndũ atemaga na rũhiũ nĩwe ũranengerirwo rũhiũ ndũngĩnengerwo rũhiũ ũcoke worotage ũrĩa ũtarĩ naruo kana tiguo andũ aitũ tondũ hĩndĩ ya gũtema we nĩwe ũngĩtema. Wamatangi oho akĩhithũria ndereti mararĩ nayo na President Uhuru thimũ-inĩ, mĩario ĩrĩa yonanĩtie kwaya gũkorwo onake nĩetereire mwerekera wa President Kenyatta wa gĩũteti gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũnene wa bũrũri former the fourth president, President Uhuru Muigai wa Kenyatta, na arakĩnjĩra tondũ Wamatangi nĩ ndaigua nĩ ũrathiĩ itũra rĩakwa, wathiĩ kũu ũgeithie andũ arĩkũ? Ũgeithie andũ acio. Ndĩrakĩmwĩra mũnene nĩ ngũmageithia. Aranjĩra ararĩ Addis Ababa no nĩ aigĩte nĩ egũthiĩ memorial ya mũndũ wĩtagwo Kijana wa Malwa ũrĩa wakuire. Ũmũthĩ nĩguo mena memorial yake kũrĩa Kitale. Na aranjĩra tondũ nĩ aigĩte nĩ aheanĩte gĩathĩ no nginyagia athiĩ ekũgera kũu no twagĩũka gũkũ kabahasha gake tũnengerane kana bahasha yake tũkĩnengerane. Na kwoguo bahasha yake ĩkĩrĩ o haha hamwe na ya Kimani Wamatangi. Mwena wake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu Godfrey Mucheke akiuga atĩ kaba mangĩathikĩrĩirie mũkana ũrĩa Uhuru aheanĩte amu gũtirĩ ũndũ matonete. Na kaba tũngĩamũthikĩrĩirie tondũ marĩa tũragerera tũtingĩragere. Maya mokĩte rĩrĩ Mucheke orĩtie mũingĩ gũgathikĩrĩria na gwathĩkĩra mwerekera ũrĩa Uhuru akaheana rĩrĩ nake Wamatangi erũmĩte kĩniyũraga ĩkĩyaga ndangĩcoka kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa ũtongoria wakĩo ũmuonetie nganga mbute. Nĩ mũgwĩtĩkĩra mũthamaki wa bũrũri wa kana atwarĩrie na atũhe direction? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Mũkĩrirwo haha nĩ ũrĩa ũkwaragia ũrĩa tũĩ ũmwe tu nĩ ũyũ gwĩ kũndũ gwĩ kũndũ gwĩ kũndũ tũtangĩcoka kana tiguo andũ aitũ kũu kũu tũinagĩra karĩa gakwa wainga ndigacoka kũu gwake ndigeka atĩa kau kau kũu kũu tũtingĩcoka na tũngĩhũrwo na iboko irĩkũ rĩu gũkũ kũngĩ nĩ tũkũbanga na tũkĩre ĩno nĩyo twĩrane ĩno nĩyo njĩra ya gũthiĩ tũkĩmenyaga itua nĩ rĩrĩ. Oho Wamatangi nĩonekanĩte kũregana na mũtugo wa kũhũthĩra mĩhũni gũthararia thayũ wa arĩa maratetia thirikari na kũregana na Agĩkũyũ gũkorwo makĩgayanio. Tũngĩrega gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tũcoke handũ tũtangĩenda gũcoka, handũ gũita thakame. Na nĩ muonete maũndũ maya marathiũrũrũka gũkũ atĩ thikũ ici andũ aya maretwo goons atĩ nĩo mathaga bũrũri. Mwathiĩ handũ ũkũigua goons nĩ ciumĩra kũ, maima na gũkũ andũ nĩ mahũrwo, indo nĩ cianangwo, ona ciakwa Kimani Wamatangi cianangirwo andũ meroreire. Kana mũtionire TV-inĩ? Cianangirwo andũ meroreire na cirũgamĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo nĩ borithi. Ũndũ ũyũ wa kũgayania andũ aitũ nĩ ũndũ mũũru mũno makĩria. Na mũtigetĩkĩre tũgayanio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.